Uga trapped in Russia ni rugano rwa kieha rwa uria ciana cia Kenya iria ciathiete ciereirwo ati ni ikuona mawira cikorete hatikaine ugwatine ikwamite bara-ini itoi uria irarwo riria kwatwikire ati mundu ni erwo ni ekuma guku bururi-ini gugethwo makambuni maria marakoretwo magitwara andu makamerera mawira mega na ni tondu mbeu njithi ni koretwo gutari wira aciari ao makendia nyumba imwe makendia migunda nigetha gutwara ciana ciao nja riu thikiririai rugano ruru ni rurauga ati ni kuri na magana ma a Kenya aria me kuria bururi wa Russia makoretwo maigitwo mwari-ini wa mbere wa bara gatagati wao na Ukraine negacungirira ikuo cia aingi ao ni kuratwika ati aingi ao me mathibitari-ini ma jeshi kuu bururi wa Russia amo mauritwo rithathi makakorwo kana magatwika ati matire moko angi matire maguru na angi mena nguraro ati cia nda kumana na uhoro wa bara iria ikoretwo icacite muthenya mwena ucio ni kuratwika atiriri ona ni kuri na andu aria riu mamenyekete ati mathire kou gatagati wa mweri wa Julai na August ri no kuri ona andu marathiaga ona riria kuratwikire ni kurathirwo guikanio ngonori kurakorirwo maratathi manyanake citu iria irabataire gukorwo ikiumbuka hani ndakora mbica ya Orima Jobik Otieno tamakanu wa ukoro wa miaka 24 tu aekorire kuria mwena wa Russia na riu ni ekorete ugwatini wa gukorwo ati ndaramenyeka kuria ari mundu gwetwo Ismail Tarik Ahmed miaka 25 ni ndakora Kariuki Samuel Maina wa ukoro wa miaka 31 Kuloba David Shikanda mwana ka miaka 22 gagithi kurwa muhari wa mbere na bara kuria Russia na Ukraine na imagine na Wangari Ruben Ndung'u wa miaka 29 muya witu ni rugano rwina kieha muno gugitwika ati o mathire mundu akinyari ati matwaragwo training ya thiko 5 tu bagacoka magatumwo bara-ini haria muhari wa mbere haria icaceire ri niho magatumika ta human shield ni tondu hii matikire na bata na kuratwika riwe rugano rutariirio haha mena irio na mai gutire ona ki gia kuria kana gia kunywa ai madagitari akumathondeka ona madagitari gutire na riu kuratwika atiriri riu ni rugano rwa mwanake umwe agitariria uria arahonokire thutha wake gukorwo acokete guku bururi-ini arauga atiriri ni athire na riria kwarurire muno ri ati ni agurarire guoko na agikora mundu mowaine akimukua nake wahuritwo rithathi no ati ni ageragira gatagati ka miri meingi muno ikwite yambitie nginya kubutha na kununga na agatwika ati ona ni hakinyira andu akihuma akiuga ihoya riake ria mwisho ni tondu ni oide kurikiriria uhoro wa wagi wa irio uhoro wa wagi wa mai ati matirumbuagio ati mbica iria ikou ni yaruo ni ya miri itwikite iurire kou na kuratwika atiriri kuria bururi wa Russia matiramaka tondu aingi ao ti Russian riu kuratwika ati we aratariria uria ahavire gukorwo ati athire agikora gatagati wa miri iyo ri agithia akicekaga mihuko tondu ni onire tumithuguiti ati akigeria guturia no ni arataria kauga ati ona muruki na munungo wa andu aria makwite makabutha ona ndu atumaga ahote kuria no ni ugire riu ni ngukua ndeka gwika atia na ni marataria makauga atiriri ati thibitari wa kuria Russia riu ihurite andu aria mena nguraro na rugano rutambirukitio kuma ka mbere gakeri oro ndomwe na gagatatu uria kuratwika ati a Kenya ni mahutanitie na bara eno ya Russia na Ukraine ni tondu ni kuri ahuri biacara aria mendete akorokeri mbia aria mena kambuni ciao cia kweneria mbeu njithi ati makamera ni mekumatwara kuria mabururi-ini ma nanja mawira mega na ithuĩ tondu tutire mawira ciana citu ikawetikia riu ni kuratwika ati wekinya ta muthenya wa umuthi ni kuri na a Kenya makia 26 aria marathie na mbere na kwamukira urigiti thiini wa thibitari ya kuria Russia ya Biraro na Moscow na ugatwika ati ni makorwo na nguraro thiini wa bara ici hihi ciana citu igutura ikuaga tugitongagia na mbia cia thakame Sheshe ni hakuhe nawe.